na ari uri SSN Muthingi TV tukiambikite na kana tugakiambika muthafara na makiria kuria itaru-ini cia matura ma gitaru kia Mount Kenya ngagikunyita ugeni na njira ya mwanya muno guku metha-ini ya Muthingi TV. Mohoro Hwa-Ini niguo ngikumenyithie ni mariku twagitinda tugikuhungira na maria makihanikite guku thiini wa ituri cia bururi wa Kenya. No mbere ndaya njitikiria tugikorwo tukiamukira mamwe ma maria tukuhaririirie. Ngarama ya muturire gukorwo ari murigo muritu kuri a Kenya na one kuringana na gikundi kia Tifa. Munini wa President Rigathi Gachagua gutongoria mahoya make bururi ma gucakaya mutino wa Lodiani uria watigire andu makiri 50 makuite. We express ourselves loudly and clearly on issues affecting us. So we have got to fight, and that fight begins on this Friday. Nayo ngwataniro ya Azimio la Umoja kwiranira gugathie na mbere na mirurungano muthi wa gatano. Na iharo-ini ahotani a gikombe kia FKF Kakamega Homeboys kwamukirwo mucii na andu hiu kwa mucii kaunti ya Kakamega. Na gikwamukira gikuririka teno kinyitanire nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera kuria nenda citu cia ukinyaniria kwa Facebook ni @Muthingi TV. Ono ngikihiuka namba-ini ya WhatsApp ni kifugu 7 kifugu 6 inyanya 4 7 2 4 7 wanjikiria ndumiriri aku hau ni ngwikorwo ngikwamukira na ngikorwo ngigutambura oro haria uragitwirorera. Ni ngikwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuhaririirie ni ati ruhonge rwa uthuthuria rwa Tifa ni rukirekereirie riboti ya kura ya mawoni ma muingi na makiri iguru ria ndereti ya kigina kia mwaka wa 2023-2024 na thengia wa thirikari guikorwo kwiraniire ati ni agikorirwo ikiungania mawoni ma muingi megemaine na watho uyu wa kigina. Riboti ya ruhonge rwa Tifa yonanitie ati muingi kana ndukiganirite na watho uyu wa kigina na uria wagikorirwo wikirwo na ukihetukio bunge-ini na ugikirwo kirore ni mutongoria wa bururi. No na kuri uguo riboti ya kamiti ino ni yonanitie ati gicunje kinene matikiganirite na matirakimenya na makiria kiria kiri watho-ini uyu wa kigina. Na ni riboti iria mwandiki witu timu ucio wa Maina agitinda akirumanirira nayo na agituhaririria riboti ino. Uthuthuria wa ruhonge rwa Tifa wonanitie ati gicunji kia 69 harĩ igana kina habari ni andu 7 harĩ 10 nikireganite na kuongererwo kwa gicunji kia 1.5 kia waki wa nyumba cia raithi, nakio gicunji kia 54 harĩ igana gikiiganira ati ona thengia kiraniro giki aingi ao aria makuriha makumania na kwaga nyumba ici. Gicunji kia 15 harĩ igana murugamo wao tigitwo kierera gacagati ga kuona na kwaga, nakio gicunji kia 20 harĩ igana magithurira o gwikirira. Uthuthuria uyu wekikire gatagati ka mweri 24 na mweri 30 mweri wa gatandatũ na kuria wakuruhanirie andu matanyihire 1,530 kuma kaunti ciothe 47. No ona thengia oguo gicunji kia 7 harĩ igana kia namba ino nikiagomeire ciuria. Gicunji kiria kimene makiria riboti-ini ino ni kuongererwo kwa igoti ria maguta na gicunji kia 8. Gicunji kia 56 harĩ igana kia Kenya makiaga mitheko na gicunji giki, nao angi makirakario ni nyongerera ya mutu guku nayo namba nini itanyihire gicunji kia 21 harĩ igana magikenio ni kugacirithio gwa sekta ya githomo na waki wa nyumba cia raithi. Gicunji kia 93 harĩ igana kia namba ino ni gitaũkĩirwo ni indo iria ciambatĩire thogora, ku gicunji kia 7 gikioneka kwaga kumenya engwe ona kindu kimwe kiria kiambatĩire thogora. Nyongerera ya mutu kuma Ruto oya wathani iratimira gicunji kia 50 harĩ igana, cukari gicunji kia 51 harĩ igana, betũrũ ikinyita namba 3 na gicunji kia 34 harĩ igana, na maguta ma kuria makirumirira na gicunji kia 24 harĩ igana. Ici aricio indo iria cihũthĩkaga kimuthingi. Atongoria matiganite ni meranĩire uria watho uyu wakuruhanirie mawoni ma muingi, no riboti ino yonanitie mũgarũ na thiomi cia atongoria a Kenya magitigirwo o mwihoko. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, riakwa ni Maina wa Mucwe.
Athengio muno mwandiki witu ti mucwe wa Maina cokeria ngatho muno ni tondu wa riboti iyo njega. Na riu tugitigane na icio ciegie kura ya mawoni ya ruhonge rwa Tifa, tukirongoreria riboti ingi na ni ati thutha wa mutino wa Londiani gwikorwo hanika kiumia kihituku, riu atongoria matiganite ari hamwe na aki uteti ni makenyitanire hari mahoya ma kibururi kuria magitabaneirio ari kiririkano kia aria magikorirwo magikua orodumwe na kugurara mutino-ini uyu. Minister wa ukui ni Kipchumba Murkomen na uria ugwikinyitie mahoya-ini maya hamwe na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni akiranire kana ni akiendekithitie mamwe ma mendekithia kana kugathikwo kwa nginya mbica cia kamera cia thiri gukorwo ikigathikwo ngari-ini cia ukui wa muingi itemi-ini ria kuhitana na aria maunaga watho wa barabara. Orodumwe nake munini wa mutongoria wa bururi ni akiranire thirikari gukorwo ikinyitanira na family iria ciakorirwo igitigwo ni endwa ao niguo gukorwo makimahurukia. Mwandiki tuti na Mobi wa Munyeri niyo kiri na riboti ino makiria. Romerera mutino wa bara uria weriga kuhanika tariki 30 mweri wa 6 mwaka uyu thiini wa gicigo gia gitonganiro kia Londiani kaunti-ini ya Kericho, na uria watigire andu makiria 52 na eri makuite na angi makigurara. Ni undu utumite atongoria a mwena uyu wa Kericho hamwe na atongoria kanitha matabanie mahoya ma kiririkano niguo kuheana ndumiriri ciao cia macakaya kuri aria makuire na aria magurarire. To urge the people of Kenya to accept that for us to have meaning of change, there are few people here and there who will be affected, but for the better good for the people of Kenya. Minister wa ukui Kipchumba Murkomen ni ataririe ni mekirite mawatho ma bara ta uu nginya ngari ciothe guku bururi-ini ikorwo na kamera cia thiri iria igwikirwo thutha na mbere wa ngari niguo kuonania no wina ngari, na nginya ngari ciothe ihagikwo mitambo ya telematic device niguo kuonania ngari iriga gwikwo tungatari thibindi ya ngari na haria ngari iyo iri. Niongereire na kuga ni megwikirira hari guceka ngari cia muingi riria i barabara-ini. We have decided as a ministry that we will issue new regulations and we will need support of Parliament. And when the regulations get to Parliament soon, Your Excellency, we want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. All vehicles that will carry the people of Kenya and commercial vehicles on the road must be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. Vehicle telematics, Your Excellency, will have GPS system showing where a vehicle will be at any particular time. It will have a black box recorder that will be transmitting the speed of every vehicle at any given time. Ini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua mwena-ini wake ni ugite thirikari kugerera mutongoria wa bururi ni guteithiriria hari garama ya mathiko. To thank the county government of Kericho kwa kukubali to waive the mortuary charges and other hospital bills. I would like to thank Governor Susan Kehika of the neighboring county kwa usaidizi county government of Nakuru iliweza kupeana, na ningetaka kutangaza ya kwamba Rais amepeana directive ya kwamba tutasaidia. Kwa hivyo after tumefanya mchango, our regional commissioner is here, atakaa na familia muone pahali iko gap. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Mobi wa Munyeri. Riboti ya mwandiki tuti Mobi wa Munyeri ngatho cia mwanya muno, na tugagithie na mbere na gukiendithiria family icio ciagikorirwo ikiurwo ni endwa ao, tugagithie na mbere kumahoera thayo na makiria mahinda maya maritu. Na riu tugitigane na icio tukirongorerie riboti ingi, na ni ati thirikari ni iheanite gutigirira ati gukiri na uiganania na makiria marihi-ini ma misara ya aruti wira wa muingi. Ni kuringana na mutongoria wa bururi niwe Ndagitari William Ruto, na uria ugite ati thirikari ni ikoretwo ikihuthira kigina kinene na makiria hari urihi wa misara ya muingi, undu uria augite ati riu maririhagwo kuringana na wira wa mundu gukirio kana aritie maya ari thingira-ini wa iregi muthi hindi ya igongona ria kuhitithio kwa kana kwa andiki akaru ruhonge-ini rwa kurunga mitugo oro ndumwe na rwa utungata wa muingi.
we harmonize the pay and salaries of all public servants. Itemini ria gutigirira ni yakinyaniria uigananu na makia hari marihi ma aruti wira a muingi, thirikari ni heanite gutigirira ati ni yakinyaniria kuriaga aruti a wira a muingi kuringana na wira wao. We harmonize the pay and salaries of all public servants, and we progressively move towards ensuring that there is fairness and there is balance between those paid the least and those paid the most. Ni kuringana na mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto hindi ya igongona ria kuhitithio kwa andiki a Karu ministry-ini ya kurunga mitugo hamwe na uruti wira wa thirikari akiuga ati thirikari ni irahuthira kigina makiria hari marihi ma misara. At the moment, we are spending about 46% of our revenues on salaries and wages. The law and best practice demands that we spend 35%. So we are 11% above what is recommended as best practice. Ruto ni augite ati iri kuhonokeria thirikari kigina na uguo gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. And make sure that we are all working in concert and we are working together towards the same goals of ensuring that there is high productivity and there is fair remuneration for all public servants. Gukiri uguo ni athingatite honge itiganite cia thirikari gutigirira ati ni cia thurima na guthingataga aruti wira a muingi na gutigirira ni makinyaniria utungata kuri muingi na njira igwete. To ensure that every public servant is held to account and is remunerated on the basis of their performance. Aria makumumagaritie Ruto ni hamwe na Minister Nyafala Musalia Mudavadi, munene wa utungati wa muingi ni Felix Kosgei, mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya gibũrũri Kimani Ichung'wa hamwe na angi. Ruto agithingata afitha aya kuigiririka wira-ini wao. There are huge expectations, especially on making government and government workers and public servants in general much more productive. Tigane na riboti iyo egi misara ya muingi na riu tukirongoreria ciiki uteti na ni ati ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition negithiete na mbere na gukirira na makiria thirikari ya Kenya Kwanza na makiria utongoria wa Dagitari William Ruto. Odinga uria waritie kana uria kairie ndomereri eno muthi ni athiete na mbere guthinyiriria ati mucemanio uria magaikorwo magitabania muthi wa gatano kiumia-ini giki niguo ugaikorwo ukirehe na njira nene urumwe wa kiama kana wa ngwataniro ino ya Azimio la Umoja, na kuria augite ati ni magikorwo makiambika mihango ya kungania thairi kana irore cia gukorwo makiregana na utongoria wa Dagitari William Ruto. Here because the people are fed up. We all know there comes a time when people get tired of being taken for granted. There comes a time when people get tired being taken for fools. There comes a time when people get tired of getting tired and decide to act. That time has come. Consequently, we are embarking on some drastic actions against the Ruto illegitimate regime because of Ruto's own actions against us. It has become clear that we are dealing with a dictator who also has no respect for wananchi. Ruto has become a heartless tyrant. We are determined to get this situation corrected. Therefore, we are here to announce that our Kamkunji meeting is on in Nairobi this Friday, as we had announced. But it is not just a Kamkunji in Nairobi, but a Kamkunji across the country, where this third liberation will be launched. On that day, 7th July 2023, that is coming Friday, among other activities, we will launch a signature collection
to signify our rejection of Kenya Kwanza illegitimate regime and its policies, especially the punitive taxes. Tugetigane na icio ciegie ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na mirurungano na riu tukirongoreria ciegie biacara na wonjoria na ni ati thirikari ni rutite mukana kuri arimi amwe na aria makoretwo makiendia magetha mao na makiria ma mbembe na thogora wa thi undu uria ati niguo ukoretwo ugicongerera ogukorwo magikara hatikaini ya kugomerwo ni ng'aragu. Atongoria ni maugite ati aria makuruhanitio na thogori ino ni magikorwo magitacukirio ikinya ria kiwatho niguo gukorwo magithaitira arimi na njira nene. Reke tukorwo tukiamukira riboti iyo. Aya ni riboti igie aria makiendagia kana maikoragwo makiendia magetha mao matakiri marakura na ndikio hihi woni waku ni uriku no ngugiciria no wonjoria no na ukiria uguo arimi ni makiagirwo ko magikirira ni gukorwo magithaitira ona makiria bururi gukorwo ukigomerwo ni ng'aragu. Na riboti iyo niyo iragituika mweke twiko tugiikiria ro hanini na ikuririkania githie na mbere na kwaraniria na ithuĩ na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni @Muthingi TV ono ngikihiuka kuria akaunti cia Twitter na Instagram tukirio ko ningi ono ngikihũthĩra namba ya WhatsApp niyo 0706 847 waikia ndomereri yako hau nĩngũkorwo ngĩgũtambũra oro haria ũragĩtwĩrorera. Na rĩu tũgĩcokereria tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa ti wa itherero wa Njoroge akĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩngũgĩkoretwo ndagĩkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩrĩo tũkĩrĩ na mũgithi mũnene mũno kana tũkĩhũrire cabi mũgithi witũ wa gũgĩcerera o kũu matũra-inĩ oro haria ũrĩ, na nĩkĩo tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa ti wa itherero wa Njoroge nake agĩkorwo agĩtindĩkithia kana agĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia marĩa makĩhandĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya akĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Koguo ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu, ndũgagĩkorwo ũgĩthenga nĩamu nĩ tũkũharĩrĩirie maingĩ mangĩ gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩonjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe
na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handu hamwanya ha kuhuruka. Kwina fiber optic cable, njira cia kuonereria giko kana siwa, na thitima ni cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke ni uyu na no wigithie guku Infinity Park na thogora mubashirire wega wa ciringi 3,569 o futi miena yothe. Tucerere biashara-inĩ itu Eastern Bypass kana twandikire email kugerera infinityindustrialpark.com. Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ikuranire na njira nene. Nituheanaga motungata ma gikiro kia iguru ma wigithia hamwe na wigwatiri wa nyumba na thogora mubashirire, na riu nituruguritie tabarira ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kundu kuhoreru na kundu gukuhi na tauni ya Malindi. Mugunda uyu uri kundu ukukuhiriirie motungata ma muingi ta mathukuru, mathibitari, kwina thitima, mai maingi kinyanagia ma kurima, barabara njega ciarami na kundu ugitiri ugacirithitio na gikiro kia iguru. Uri na mweke wa gukenera ukengu wa iria, mikawa minene ya kimabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thie ritaya ya tene utekugiika na wihuririe broti ya muigana wa eithaneka na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kuhoro makĩria tuhũrĩre thimũ kugerera namba 0207992215 ana twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 7221215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3 kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Hihi ni ukoretwo githumburwa ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa sukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi miingi. Riu tiga kumaka ringi amu ithwe AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamaritwa njitagwo Milka Jerry Wairungu kuma kwa kambuni ya AG Nutrition, ndi mutaramu wa mirire miega, kuria kambuni yo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements citu iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithwe kuhitukira 07 1 6 na no tucerere wabici-inĩ citu mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better.
na ngagikumenyithia we mwiroreri wakwa kana mitambo ni iraikorwo ikiri na gathina oro hanini ngukiendaga tukinyitanire na muruna wakwa ti wa itherero wa Njoroge akiri kuria kaunti-ini ya Murang'a niguo agikorwo agitutirithia kana agikorwo agitumenyithia ni mariko kana mariko tugikuhariria gukumetha-ini ya Muthingi TV no wona mitambo iyo yagikorwo igicokerera na njira njega ni tugikorwo tukinyitanira nake no riu ndirakienda tugikorwo tugithie na mbere na maria tugikuhariria gukonania ati ene kana ngwataniro ya ene ngari cia matatu kaunti-ini ya Nakuru ni magikinyanirie itua ria gukorwo makiongerera marihi ma ngari na ni kurumirira thirikari gukinyaniria kuongererwo gwa thogora wa maguta na kana thogora wa maguta guku bururi-ini no matereba kuma kaunti-ini ya Mombatha ona ni magititie kana ni makionekete kunyita mbaru mubango o ta uyu na kuria riu magikitie ritana kana kuri ruhonge rwa ugiririki barabara-ini gukorwo magicoka kana gukorwo magicokia matereba na makiria gukorwo makiagirithia mathomo ma mabarabara-ini ketuko kiamukira riboti ino igie matereba orondumwe kana mateta ma matereba na kuongerwo kwa thogora wa marihi ma ngari. Thutha thogora wa maguta ma ngari kuongererwo riu ngwataniro ya ene ngari cia matatu kaunti-ini ya Nakuru nikinyukitie ikinya na kuongerera marĩhi ma ngari na kuria ngari ikwa tauni-ini ino ciongerie marĩhi macio na ciringi 10 guku ngari iria cithia ng'endo ndai kiongerera na gicunjĩ kia 20 harĩ 100 tukoretwo tuthumbukite muno nundu maguta kuongerera tutirahota kuongerera transport na kuri muthenya wa ira nitwaikarire thi andu a town service na long distance kora ithuĩ andu a long town service niturahotete gukorwo tuongereire bei na ciringi 10 atakati na ciringi 20. Peter Wabungu uria ni muikari gite wa ngwataniro ino agwite kuri no rito biacara-ini yo kui kuna sako imwe ciaga kuongerera marihi macio ciaga gutunya sako iria ikuongerera marihi. The problem ya long distance there's a lot of competition ugakora we wongerera bei hari mundu ungi urakwanda cut agakurenga maguru nigetha ngari ciaku ikeithie ciaku ciage guthii. Okiria guo thirikari kuhetũkira ruhonge rwa IPRA niyoite kugwithia thogora wa maguta niguo gwithemana na kuritũhia Kenya ngarama ya muturire makiria. Maguta nimo maundu maria meja thini wa bururi uyu koguo maguta thirikari ona ingihota kwenderia Kenya maguta ciringi 100 rimwe muturire ni ukuhutha akwo ni tani wa nguvia ndiumaga haha ngathie kundu tagitare kuria ndirathiaga ngariha 500 koguo mundu ucio wa ngari ni aronaga kindu kuma kuri nie na akwo ndamuhe mucara riu riria kwiko gitare kuria rio ciringi 2 na mbeca ri nie mwendi wa nguvia ndingihota guthie kundu kunene na andu aya ngari ici murona guku metage magera andu a biacara ta ithui na riria kungituika ni turaremwo ni guthie handu ri bururi ni kurugama ona ithuĩ mutongoria wa bururi uturathurire na aratwira ni wa bottom up tukehoya thirikari iyo ituigue atiriri ingihota tu reduce maguta macoke thi nigetha andu atuhote guikarania nao na nigetha tuhote guthie na mbere na muturire uria twina guto ni muritu. Mwena-inĩ wao athini morite gwĩtĩkanĩria na thogora ũyũ mwerũ makĩũria maheane riboti o yothe ya sako kana ngari ĩrĩa ĩkũrĩhia makĩria ma thogora ũrĩa wĩiguithanĩirio nĩ sako ciothe. Tuge turonge ina mbeca nini muno tonta ciringi 10 na customer nĩ marona nao ri nĩ marenda service njega tondu rĩrĩa wata kuongerera ciringi 10 nĩ ũkũhota ona kũgũrĩra ngari yaku kũgũrũ nĩ ũkũhota gwĩkĩra ngari ĩyo maguta koguo ndũkũ inconvenience customer ũcio tondu ngari ĩngĩgĩthiĩ thire maguta njĩra-inĩ ri customer ũcio no amũ inconvenience no amũtera time yake ngari ĩngĩthiĩ na kũgũrũ gũthiru ri nĩ ũra risk nginya maica make no nĩ wona rĩu tuongerera gacikau ciringi 10 ri ona mbire nĩ marona kweri nĩ tũkũhota kũmahe service njega. Kwa mwena wa kaunti ya Mombatha madereba a ng'endo ndaihu nĩ maheanĩte mũkana wa kũgoma magĩtetia mũbango wa NTSA wa gũcokia madereba gũthoma rĩngĩ makiuga maabitha amwe a trafiki nĩ mareti ihaki. Tarehe 12 tutakuwa na mgomo kwa sababu ya hiyo matakwa yetu, tuongee kwa maelewano, amicable way. Classes za madereva, NTSA system yao imepoteza classes za madereva. Unapata mtu alilipia hiyo class ambayo ni ya trailer, attic, lakini akienda kurenew license hizo classes haziko. Lakini hapa Kenya unapata exploitation ya askari wa trafiki. Askari wa trafiki kuanzia Mariakani, kituo cha Mariakani, kituo cha Motito, kituo cha Sultan Hamud, kituo cha Makindu. Ukitoka Nairobi unaenenda kituo cha Mau Summit. Au maaskari kazi yao kubwa ni kuchukua hongo kwa madereva. Gilifotera Murugi TV ya kuonekagera Wagiteru. Aya tugetigane na icio ciĩgiĩ mugomo kana mukana wa mugomo wa matereba na riu tukirongorerio riboti ĩngĩ ĩgiĩ uthaitĩri wa ng'aragu na nĩ atĩ
rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũhũrana na ng'aragu, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtongorio nĩ ndini ya Gĩithĩramu na kĩrĩa kĩoĩkaine ta Direct Aid International nĩ gĩtabanĩtie ũthĩnji wa ng'ombe 95 na rũru rwa mbũri 6,000 ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩkinyanĩria ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ citanyihĩire 2,000 kana 2,500. Gũkĩrĩ ũguo, Shira Fara ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ akĩgathĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ na kũmacokeria ngatho nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kĩmũhatũrĩte hatĩka-inĩ nene, kuona atĩ ona aingĩ nĩ makoretwo makĩgomerwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Gũkĩrĩ ũguo akĩmacokeria ngatho kuga atĩ nĩ agĩkoretwo agĩteithĩka na njĩra nene. Sasa leo tumeshukuru, rai tumeambiwa riziki inakuja, nyama ambao kwamba kwetu ni kitoweo. Tumekuja kupata kitoweo na hili shirika la Direct Aid. Wallahi tumefurahi kwa sababu wakati huu hali ni ngumu, maisha ni magumu. Kama sisi kina mama tuna watoto, tuna ulezi, hali ya uchumi imekuwa ghali, waume hawana makazi. So ni kujitafikitisha, wallahi ukiangalia watu wamekuja kuchukua kitoweo, hali zimekuwa ngumu ndani ya majumba yetu. Lakini twashukuru kwa Mwenyezi Mungu, angalau tuweza kusherehekea hii siku ya leo, mtu amepata kitoweo kidogo, angalau afurahi na watoto. Venye iko inatupeleka vibaya kwa sababu uchumi umekuwa mgumu sana. So nashukuru kwa sababu tumekuja kwa hii shirika hapa, ama nashukuru kwa kupata hizi mboga kidogo, angalau tutajisaidia. Aid kila mwaka anachinja kwa madhumuni ya kusaidia na kufurahisha wasioweza, Waislamu wasiokuwa Waislamu. Kwa munasaba huu tunachinja mbuzi, ng'ombe, na si hapo tu Kilifi, Kenya nzima, kila pale ambapo liko kuna center tunachinja na tunagawanya nyama wasiojiweza. Upeki yao ni wasiokuwa Waislamu pia ambao hawajiwezi kuchinja. Kwa hivyo tunaadhimisha na tunagawanya nyama hii kwamba wakazi wa katika kaunti hii Kilifi, si hapo. Na tukĩrĩa gũkũ kaunti ya Kilifi nĩ atĩ aikari a Ganze gũkũ kaunti ya Kilifi nĩ magĩkĩtie kana nĩ makĩrutĩte mũkana gũkorwo magĩtharĩkĩra na kũraga njogu na makĩria iria maugĩte atĩ ikoretwo ikĩmagagia na gũthũkangia irio ciao mĩgũnda-inĩ. Kũringana na aikari aya nĩ maugĩte atĩ ona wao thengia gũkorwo magĩikia rĩtana kũrĩ rũhonge rũrĩa rũramataga nyamũ ici cia gĩthaka rwa KWS matikoretwo makĩigua ikaya rĩao. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ nĩ magĩkorwo magĩtacũkia kana magĩtacũkia ikinya rĩa kana ikinya na makĩoya watho moko-inĩ. No na kũrĩ ũguo minista wa maiganania nĩ Aisha Jumwa nĩ akĩranĩire na agakĩmerĩra gũgĩkorwo agĩthingatana na thĩna ũyũ na gũtigĩrĩra atĩ ona arĩa mahatĩrĩkĩte na makanyamario nĩ njogu ici magĩkorwo makĩamũkĩra marĩhi mao ta ũrĩa kwagĩrĩire. Mvua ilikuja kwa wingi vizuri, lakini kwa sababu wananchi walikosa mbegu hawakuweza kupanda sehemu kubwa kubwa. Lakini la kusikitisha ni vile hata ile kidogo ambayo waliweza kupanda, ndovu pia walikuja wakaja kuharibu. Jaribu kama viongozi kusukuma KWS na hao pia wamejaribu, lakini kama ambao wameshindwa, kwa sababu waliongeza hata idadi ya game rangers hapa Bamba, wakaleta gari ya kufanya patrols, wakaleta ndege, lakini kufikia saa hii bado ndovu hawajaenda. Kile kitu ambacho kiko ni kwamba wanashughulikia hilo swala, lakini mimi nataka niseme, amesema kutakuwa na malipo ya wale ambao wameathirika, lakini hayo malipo hayaridhishi, ni kidogo sana. Mimi nataka niungane mkono na nyinyi kabisa, na mimi pia nikatae kabisa kwamba serikali tutajizatiti tuhakikisha haya masuala ya wananchi kuhangaishwa na ndovu yameisha. Na mbunge wa hapa Bamba Ganze, Mheshimiwa Tungule.
Tukiume kaunti ya Kilifi na tukihiuka nginya kuria kaunti ya Machakos na ni ati mutumia umwe wa ukuru wa miaka 70 ni agikaite ni kiria augite ati ni gukorwo agitunywo mugunda wake wa eka ithathatu ni commissioner kana ni afitha umwe kaunti-ini ino. Gukiri uguo murugamiriri wa migunda kaunti-ini ino ya Machakos ni Philip Kilonzo ni akiugite ati gutire muikari utakiri na taito yake ya migunda no inde agakiuga ati ni agikorwo agitacukia makinya kana gutacukia makinya ma guthurima migunda na makiria iria ikoretwo igitunyukithio muingi. No na ukiri uguo ni akiugite ati kana no na ukiri uguo ni maugite ati magukorwo agithingata aikari gukorwo makirumirira mitaratara yagiriire magikorwo makiamukira kana gukorwo makigura migunda. Wakati aliuziwa waneka, si mungechukua hiyo point hata vile aliuziwa waneka, sasa muangalie vile. Na niko na mtu alichukua nusu yangu ya shamba na aliniambia kama akichukua nitakuwa rafiki naye. Na nikamwambia sasa na sina pesa nitafanya nini ati alikuwa anataka kuninunulia lakini nikakataa ndio akaninyang'anya. Na shamba yangu iko na ndaito titi. Shida iliingia hapa about boundaries. Na huyu waziri anajiita waziri Kilonzo akasema sasa kuna kichaka yake iko pande ya huyu mama. Na hakufuata sheria ama hakufuata chenye kilikuwa atakikana kama ni beacons za kitambo. Yeye alileta surveyor, private surveyor akapima kichaka na akaanza kusema hiyo kichaka iko kwa huyu mama ni yake. Mama alinunua kichaka kitambo sana. So tunashangaa ni nini inaendelea hapa. Juu sasa sisi hakuna kitu tumemuuzia. Na sasa yeye kama yeye alinunua wakati alikuja alinunua 1 hectare ya kichaka. Na kama alinunua 1 hectare alipimiwa 1 hectare yake. Saa hii ameanza kuexpand kichaka yake juu amekuwa waziri. Sinaona. Na wakati aliuziwa 1 hectare hiyo kichaka yake alifence. Sasa tunauliza haki iko wapi sasa? Saa hii juu amekuwa waziri, haki iko wapi? Sasa saa hii amekuwa waziri ndio ananyang'anya watu vichaka na akafence. Sasa tulikuwa tunataka mchukue. Na tugukihoka ati na kihoto kia mutumia uyu ni gikorwo gigithingatwo na gikirumirirwo ona thengia wa gukorwo ati ni gukoragwo na mathina mamwe ma migunda. Tugukihoka ati ikaya riake ni rigikorwo rigithingatwo na riboti ino ni iragituhe kamwe ketwiko tugikiria ringi kana tugicoka ikereka ritu riake riria breki kuririkania githie na mbere kunyitanira nani na ndirakimenyithio ati na kemuruna wa koti wa itherero wa Njoroge akiri kuria mwena wa kana kaunti-ini ya Murang'a akiriseba na kwa uguo twagicokeria ndirakienda kana tugikorwo tukinyitanira nake aikorwo agitutirithia hau hangi hagitigarite koguo ndugaikorwo ugithie kuraihu we muikari na mwiroreri kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a githie na mbere na gutuma ndumiriri ciaku kugerera nenda citu cia ukinyanĩria gwa Facebook @Muthingi TV ona wakihuthira namba ya WhatsApp niyo 0776872427 ukinjire uragitwamukira na njira iriku njitikiria ngigikorwo ngigikiria oro hanini twacokereria tugicokeria na muruna wakwa ti wa itherero wa Njoroge. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kino wira ura diraga na goko na ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni goko kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi.
Nduku ya kana ya mweri wa mugwanja mwaka wa 2022 urathie na mbere na gutwamukira imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Sabasaba guku ni kaunti ya Murang'a. Urathie na mbere na ukorwo tukimemerekia imwe kwa imwe uhoro wige maine na Muthingi TV oro ndomwe na Look Up TV ino na turathie na mbere na ukorwo tukimithia andu othe a Mount Kenya na muthenya wa umuthi uratwamukira imwe kwa imwe kuma guku tauni-ini ya Sabasaba kuria ukorwo ugithikiriria uria bururi wa tindia na tukiambiriria ni ati makioria mubango wa kugia na baji o mutwa na aishi a nduthi na kwambatiria na mubunge mutumia wa kaunti ino niwe Double N akiaria thiini wa tauni ya Karaba hindi ya kuheana bajishi na ugite ni ciguteithiriria hari ugitiri wa atwarithia aya a nduthi. Imeandikwa na hata wale wanaandika tunaendelea hiyo nini ya kuandika. Sasa ulipata tukiwa sasa tukiwa na ile fikira ya tukue pia na hiyo kitambulisho. Kwa kutengeneza chache ilikuwa kungumu. Sasa tukaona hatutawapress sana. Sababu sasa maisha ilikuwa ishaanza kupanda. Alafu ukaingilia Mungu ni mwema. Ukashukuru ukaingia hapa. Sasa ukatusaidia na 1,100 kwa register yangu ya wanti au mimi ndio naweka record ya hawa wanaboda wetu. Register wanaboda 650 kila mtu unique number hapo. Hiyo wote hiyo ni kama ile mtu identify watu wake ili tujuane kwa vilemba. Sasa tumetengeneza 450 IDs. Mmebakisha wanaboda 100. Fuata sheria kwa sababu sheria lazima ifuatwe. Kwa hiyo msione ni kama wanawasumbua ama wanataka kitu kidogo ama kitu kikubwa. Unajua usipofuata maagizo yale ambayo imewekwa na serikali utaona ni kama tu wanataka kitu kidogo. Na si kitu kidogo wanataka uzingatie. Kwa sababu ukizingatia hamtasumbuana, acha nikupatie 50 bob ndio uniachilie. Atakuwa na kushika na mwambie si niko na kila stakabadhi. Ndio villages, this ni village. Alafu baadaye tukaunganisha pamoja, tukaweka kwa one register na tukawapea unique number. Kama mimi ni number 11 point na hakuna mwingine, kama kuna mwingine hiyo ni konoko. Number 11 ni mimi. Kutoka kazi mtu anapepea na route. Sasa tukaendelea tukasema hata sisi reflector zetu ni vizuri ile namba iko kwa hapo kwa pikipiki image na ile kwa reflector. Na tugagicokeria ngatho andu akuma kuria mwena wa kaunti ya Embu makiria jeshi ya nduthi ni undu wa ukorwo magigibanga makorwo makiheo baji. Tugithie na mbere ni ati makiria ma makanitha 900 a guku bururi-ini mabangite mungano wa kiumia kimwe bururi wothe na muoroto wa gukiria mwihoko kuri a Kenya aria maragera na kiuga kiria kiratongorio ni muhunjia Yang Hon wa bururi wa Korea na gia thiko ithatu na gigatafanirio kanitha-ini wa Sitam guku ni kaunti ya Nairobi na thutha ucio crusade ni gakorwo ikihanika thiini wa kiharo kia Jacaranda kuria mwena wa Nairobi. All Africa rise and shine. God is going to use all of the leaders in Kenya. I believe that Kenya is one of the most important countries in Africa. From Kenya to all African countries will be evangelized. There is no hope. Only we can find hope in Jesus Christ. I'm here to preach the gospel about Jesus Christ. Bishop Peter Njao, I work with Evangelical Alliance of Kenya, Nairobi chairman. And this meeting is organized by all evangelical churches. 900 denominations are involved from all over the country, from our 12 million members. We are going to have this great meeting. The conference begins on 5th, 6th, and 7th at Sitam Valley Road.
Christ is the answer. And then we shall have, and therefore would like to ask people to come, because the man of God has come with a message of hope. We know right now every Kenyan is hopeless, but we know that Kenya needs a lot of hope, and we need a lot of people to be given hope to live. We are looking forward for the impartation of pastors, at the same time looking forward to a Hope in Kenya crusade, where we are going to speak hope to Kenya in this particular season. This is his third time, but he's the founder of the ministry, Dr. Yonggi Cho, was here 30 years ago, and he passed on 2 years ago. So he is the senior pastor, and is the one who is taking care now of the church. It's the largest church in the world with about 1 million followers. Kudikusajira mutumia ndemwira tatwira na rest neno moyo ukapiti tangeza na basi lakini itaenda live na English. Ona ukapiti itakuwa na English, sio? Na tugitigana na icio ciĩgiĩ maine na makanitha nĩ atĩ atongoria a kĩama gĩa Kenya Kwanza matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala mainyĩrĩirie bata wa gũtũũria na kũramata kĩama kĩa ũteti matũũra-inĩ handũ-inĩ ha kũnina kĩama na gũkĩarahũra ithurano-inĩ cia kuhĩrĩria. Mekwaragia hingo ya woyani wa amemba erũ kĩama-inĩ gĩkĩ kũrĩa mũhũranĩri mũcari bunge-inĩ nĩwe Silvanus Osoro na mũmbunge wa Kitutu Chache Japheth Nyakundi magũkoretwo mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Sisi kama chama, sisi kama viongozi wa sehemu hii ya Kisii, we want to support the government of the day. Tukuvunja sheria yote wakati tuko tunapitisha finance bill kule bungeni. We follow the public participation, tulifanya kila kitu. Tunaomba tu court kwa heshima, muangalie hizo kesi at their own merit. Muziangalie tu vizuri. Msiwe mnapeana tu expert orders mara moja. Mnatuita tunafanya interparty hearing, kila side inaongea maneno yake, alafu mnapeana ruling. But all these people in front here have worked with me. I can't be their enemies. The president is my friend. So when you see me criticizing him, it's not that I hate him. I just want him to listen to me. So tumesema tunaenda kuwa na grassroots elections za chama cha UDA. Sisi kama chama cha UDA tumesema hatutakimbia baada ya uchaguzi. Tukimaliza uchaguzi, chama kinaendelea kuwa imara. Kazi ya chama haitakuwa tu wakati wa uchaguzi peke yake. Hata baada ya kuunda serikali, chama paka iwe imara. Na nataka kuambia mahakama pia, musiwe mnaletewa kesi zote kwenu, inapoteza maendeleo, inapoteza masaa ya maendeleo. Kwa hivyo tunataka kuambia mahakama, mfanye kazi kwa haraka, mumalize maneno ya finance bill, tupitishe ili wananchi waweze kupata yale maendeleo walimuuliza Mheshimiwa William Ruto na Rigathi Gachagua. As it is now, Mr. President, I urge that the IBC panels proceeds waendelee na kazi yao. Kwa sababu wakati huu tumekaa hapa, kuna maeneo bunge ambayo yana kura ambazo zinatarajiwa. Hatutaweza kuendelea. Thank you so much, Bwana Heschi. Na riboti ĩyo ĩgiĩ maine na mĩario ya Kenya Kwanza, hau niho tũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ. Na mbere ya tũrĩkĩrĩirie tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aigana ũna kuma gũkũ mwena wa Sabasaba gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a. Ririkana ta ũrĩa ngwĩrire nĩ atĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kana live kuma gũkũ taũni-inĩ ya Sabasaba gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a, kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenyithia andũ ũhoro wĩgiĩ maine na Mũthingi TV oro ũndũ ũmwe na Look Up TV thĩinĩ wa kambuni ya Look Up
media na ihinda riri ndokorwo nginengera mundu gwitwo Muthoni wa Wambugu Mwaro nigetha nake akorwo akiariria andu aigano na aguku tauni-ini ya Sabasaba makorwo magituhe mawoni mao iguru rigi maine na economy ya bururi witu wa Kenya na mathina maria marathie na mbere na kugerera. Muriega rigi turamemerekia imwe kwa imwe kuma guku Sabasaba thiini wa county ya Murang'a metumi Ndigimaguru guku ni kuria muini wa Gikuyu ainaga ati ngurumo ya Sabasaba ugikadiga ni ukerira niguo ndirakwira muroreri witu twendete muno wa Muthingi TV ugigatutiga ni ukerira na turamemerekia na njira ya imwe kwa imwe ni thengio muno ucio uma ikereka ria guthomerwo mohoro maitu ni wa itherero wa Njoroge na ndirakiona guku ni andu merutagira wira muno ni andu mataroraga mathaa mao ni andu matagikona ihinda na gwa kahinda gaka ni tuko tukinyitanira mwiroreri witu njitikirie ngari cikorwo ikihituka mwerekeri wakwa muhuri wa mbica ni arakuonia uria gukihana uguo niguo kuhana ahuri a biacara magigithie na mbere na gukiruta wira uguo niguo gukihana ni ahuri a biacara makiruta wira twe thiini wa Sabasaba guku ni ahuri a biacara ni ndona wira uria muno urakirutwo guku ni atwarithia a nduthi na ningukorwo ngigikigwa mamwe ma mawoni mao nigetha tukorwo tugikiaraniria angikorwo ni urakinyona mwerekeri wakwa thengio muno kuma studio kuria mwena wa Lavington mucii munene wa Nairobi Meri hamwe na timu yothe muratwamukira imwe kwa imwe kuma guku Sabasaba thiini wa county ya Murang'a na ndirakienda tukorwo tugikinyitanira na aikari amwe jeshi githe mutige twetereire muno guku aya no toguo moigwa andu a Sabasaba guku ni Sabasaba county Murang'a county 0021 kwa mugavana mundu ugwitwo Irungu Kang'ata ni tani ngiaria haha maritwa makwa njitagwo Samuel Ngigi kana kwa maritwa makwa guku Sabasaba manjuita Kiura akuagira area 4 nguaga na nduthi na andu a nduthi ni akenu muno guku Sabasaba ni kwirorera Muthingi TV o uguo mwakena uyu etagwo Muthoni na nitwakena muno ni Muthoni wa Muthingi TV o toguo mwatuika akutumenyithia ati kwina Lookup TV opposite kuri Muthingi TV na twashokia ngatho muno ni uguo Muthingi TV atuika ya guka guku kihumo kia rurire. Haya thengio muno aya ni amwe a ahuri a biacara kuma guku mwena wa Sabasaba mena mathina maria macemanagia namo ni makiriona mathina ta ahuri a biacara ta aikari a guku ni makenereire mithako irakiri guku gatagati ka muthako wa Murang'a Seal o hamwe na Shabana na maratogo makiyukia uhotani na ni urakiona ni jeshi ikenete no ni gukire na mathina na mamwe tuko tukiaraniria nao na ninge no tugukorwo na interview oro nini eigie umwe uria utumagaritie ririkana mwiroreri wa Muthingi TV twe thiini wa mutaratara witu wa guthiururuka the counties iria cikoragwo ikiario ne rurire rwitu rwa Gikuyu na muthenya wa umuthe twambite kambi thiini wa county ya Murang'a na nituko tugikimurika maundu mamwe maria tugwikorwo tugikirora haya tugukorwo tugikirio ro hanini na niguko ngicokereria twina aikari a guku Murang'a hari mathina maragera maruga sukari we iguru marauga thogora wa irio we iguru muturire we iguru kuhura biacara kuroko rucine ni mamwe ma mathina na riu njitikiria tuikirie oro hanini ngicokereria jeshi ni kuhe makaya mawithe mutikuhe makaya haya twambe tuikirio hanini na nituko tugicokereria bado twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbiri ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara ino ni tabarira ya ikumbiri ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku
Gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema, nani ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Haya, uguo niguo gugikarite ni kuria kaunti-ini ya Murang'a na kuria station ya Muthingi TV tukihurite kambi gwitigirira ati ni toi gucerera we muikari wa matura matiganite na makiria gitaru kia Mount Kenya. Koguo ni muthafara na ni mugithi ugikorwo githie na mbere kumanagia nginya rucio nginyanagia muthi wa kana na muthi wa gatano. Koguo we mwiroreri wa Muthingi TV na makiria we ugikaraga matura maria makirigiceirie kuria Nyeri, kuria Nyandarua, kuria Murang'a, kuria Embu, raini icio ciothe nitũgĩkorwo tũgĩgũcerera ngatho cia mwanya mũno kũgĩthiĩ na mbere na ũgakĩyumĩria na njĩra ya mwanya mũno nĩguo ũgagĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ngatho cia mwanya nĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa Mohoro Hwa-Ini. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ona nĩ gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũhe wĩroreri waku. Ngatho cia mwanya mũno niĩ njĩtĩkĩria ngĩgĩkĩra gaturumo hau ona arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro kuma andĩki wa mohoro, mwerekeri kana mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa andũ ati nĩwe ũkiuma mũharĩrĩria wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya oro ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa Timika makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Tabitha, thengio mũno. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo Aizo nĩwe ũkiuma thutha wa kĩndũ ũgwĩtwo graphics, nake Brayo nĩwe uma mũhũri wakwa wa mbica. Ngatho cia mwanya mũno njĩtĩkĩria ngĩgĩkĩra gaturumo hau gagĩkwendithĩria ũtukũ mwega nginya tũgagĩcemania haha mũthĩ wa mũtua rũru. Ngatho cia mwanya mũno Ngai wa mwaro kũgĩtana na kũmenyerera niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ. Gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema, nani ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Hihi nĩũĩ nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo nĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Muthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema.